Akiaria arĩ kauntĩ-inĩ ya Tana River, minista wa thirikari cia matura Eugene Wamalwa augĩte harĩ ũgwati mũnene kuona kauntĩ nyingĩ igĩkĩrĩra mũhũthia maũndũ megiĩ kũhĩtana na mogwati ma hi na hi. Na kila kaunti lazima ijiandae kwanza kutenga pesa za kutosha kwa majanga, yani tuwe na ile disaster ama climate change fund. Oretie kauntĩ ciarĩre mĩtaratara mĩiganu ya kũhũrana na thĩna ũyũ, makĩria kauntĩ iria ikoragwo kũndũ kũrĩa kũmũ na gũtauraga mbura ya kũigana. Kukiweka ile climate change fund itakuwa rahisi sana hata wa partners kuweka pesa pale kusaidia kaunti zetu. Gavana wa Tana River nĩ amũkĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 5 cia gũteithĩrĩria kũhĩtana na ng'aragu na mogwati mangĩ marĩa magũmĩire kauntĩ ĩno. Majanga ya ukame, majanga ya mengine yote yanaletwa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga, na tunashukuru zaidi ya kwamba mradi huu tumeanzisha leo. Wamalwa nĩ agathĩrĩirie kauntĩ iria ikinyũkĩtie ikinya rĩa kũramata na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgeria kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Lakini pia kuna kaunti ya Baringo, kaunti ya Samburu na West Pokot. Kile tunaomba our partners EU tuweze kupanua sababu kaunti za asal zote zina hii shida. Kauntĩ ya Tana River nĩ imwe ya kaunti 90 gũkũ bũrũri-inĩ iria irĩ kũndũ kũmũ na gũtamũkagĩra mbura ya kũigana, na ũguo ĩgakorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.